Ũthũrĩmi wa arutwo thukuru-inĩ cia cekondarĩ guothe bũrũri-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo nĩ ũhithũrĩtie ungumania mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mathukuru ma maigĩrĩra na arutwo a maigĩrĩra makoretwo makĩamũkĩra mabilioni ma mbeca. You are welcome to our meeting. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi Julius Bito kũrĩa wĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo atarĩirie ũthũrĩmi ũrĩa ũtabanĩtio gũkinyĩria rĩu thukuru-inĩ 17,000 ũhithũrĩtie makiri ma arutwo a maigĩrĩra mathukuru-inĩ matiganĩte kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. We have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things. Ũthũrĩmi wa arutwo ũtanyĩtwo gũtabanio thukuru-inĩ ciothe cia cekondarĩ guothe bũrũri-inĩ. Thukuru iria irũgamĩire 32,000. What are you doing to the officers? The field officers or the officers who actually allowed this malpractice? I know you are new in the sector. What are you doing to the field officers? Especially the sub-county directors, the senior directors in the ministry, and the officers, even those who transmitted the money to these people. PS, you are doing the right thing. What are you doing to these individuals? They need to answer. As to what decision we are going to do with the data, I think it will be very consultative with the stakeholders. But so far, in secondary, we have discovered that the numbers are not agreeing, so to speak. There are quite a number of students who have been put in secondary. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie mabilioni ma mbeca makoretwo makĩũrĩra marĩhi-inĩ ma arutwo aya a maigĩrĩra. O rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩteta gũtirĩ na mbeca cia kũigana cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo na arutwo aingĩ makaga bithi makĩhocia ũteithio wa basarĩ. By the end of the exercise, which we expect to come to the end this week, we shall be having very clean data of how many students we have in our secondary schools, how many students do we have in our primary schools, how many students do we have in our junior schools. Hamwe na ũguo abunge marenda Ministry ya Gĩthomo ĩrekereria mathukuru ma maigĩrĩra marĩa marĩkĩtie kũhithũrio. How far are you in this issue of trying to get to the bottom of the right schools and to the right students? How many students have you gotten so far? In the schools, verification of schools, have you found where capitation has gone to non-existent school up to now? We have not been able to, I cannot clearly confirm or deny the fact that there could be schools because we are still dealing with a lot of data. Kĩũria kĩnene nĩ nũũ ũgũkua mũtharaba wa wanangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.